Tũgĩthathaũra magathĩti. Thacio gwane magatigarĩte ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatu nĩ mũnyanya mweri-inĩ wa Septemba tukĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngĩambĩrĩria na marĩa mahetwo karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio ngathĩti ya The Standard mbica-inĩ haha nĩ ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto na ngathĩti-inĩ ĩgacoka ĩkandĩka rũgano rwa page 1 Dead Horror. Ngathĩti ĩyo nĩ kwaria ĩraria ũhoro wa gĩthĩna kĩnene kĩa mathirĩ marĩa makoretwo magĩkombwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ ũkũririkana President William Ruto aingĩrĩte wathani-inĩ agĩkomithagia maũndũ megiĩ mathirĩ hĩndĩ ĩyo atanathurwo gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri. President William Ruto nĩ oigaga ũrĩa mathirĩ marakombwo na akoiga atĩ mathirĩ maya marakombwo na njĩra ĩtarĩ ya ũbacĩrĩri. Na njĩra nguhĩ nĩoigaga atĩ tũrakomba oro ũguo nĩ ũndũ wa gũkomba na akoiga tũtirakomba na kĩharĩro. Nĩ oigĩte atĩ angĩkaingĩra wathani-inĩ maũndũ maya megiĩ mathirĩ nĩ magacoka gũtigithio. Na nĩ ũkũririkana Kenya makĩgathĩkĩrwo magoti tondũ gũtirĩ hĩndĩ ya Kenya manahũrwo magoti ta marĩa manahũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Akenya hĩndĩ ĩyo magĩkaya nĩ meragwo ĩhĩ kayai tu no mũririkane no nginya tũkorwo tũkĩoha mũcibi nĩgetha tũtigithie maũndũ ma mathirĩ. No ngathĩti ya The Standard ĩrahithũrania maũndũ ma kũmakania gũtirĩ thirikari yanakomba mbeca nyingĩ na ihenya ta thirikari ya President William Ruto. Kuma hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire wathani-inĩ President William Ruto akoragwo agĩkomba ciringi mirioni 2.29 o ndagĩka. Nĩ akombaga ciringi mirioni 137 na nuthu o ithaa na mũthenya ũmwe arakomba ciringi bilioni 3.3. Ngathĩti gũthoma ndagĩka 45 nĩ kuga kũngĩũka kũrĩkia ngathĩti President William Ruto egũkora kombete ciringi mirioni 55. Macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa gĩthoitho kĩrĩa kĩgirĩtie kũrutwo a borithi makorwo makĩandĩkithio wĩra. No nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka rũhonge rwa borithi Inspector General wa borithi mwena ũyũ ũngĩ na aya angĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrora maũndũ megiĩ borithi kana kamĩtĩ ya ũtungata wa borithi ĩtagwo NPSC. Aya nĩ makoretwo mena ngucanio mũno ikoretwo cia no batiĩ gũkorwo arĩ mũramati wa payroll na nĩ kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩgirĩtie kũrutwo ngiri 10 arĩa mararĩ mandĩkwo wĩra kiumia gĩkĩ. Nĩ kĩgirĩtie maũndũ maya makorwo magĩthiĩ na mbere. Na gũkĩrĩ ũguo President William Ruto nĩ akoretwo na mĩcemanio gĩcĩcĩng'a ya kũgeria kuona kana maũndũ maya nĩ megũcoka gũtuĩka nĩ megũtuithanio nĩgetha ngarari ici icoke gũtuĩka nĩ ciathira. Na ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa mĩcemanio ĩno nĩ kwena mũcemanio ta ũyũ mũthenya wa Friday. Ngathĩti ĩgatarĩria Inside State House Police hiring drama. Maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily Baba faces heat over devolution U-turn. Raila Odinga umenya nĩ mũndũ ũkoretwo na mathĩna nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake mwerũ. Raila atũire tuĩte ta mũteteri wa mũingĩ atuĩte nĩ mũteteri wa devolution. No akoragwo akiuga atĩ kana nĩ akoragwo akĩenda kuonekana ta arĩ mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ Raila akoretwo oĩkaine nakĩo kuma oro tene. No maũndũ anga nĩ macenjirio kuma hĩndĩ ĩrĩa Raila aingĩrire thirikari-inĩ. Raila nĩ atigire gũtetera nginya maũndũ marĩa oĩkaine marĩa atetagĩra mũno, maũndũ ma ihoto cia ũmũndũ. Ihoto nĩ ikoretwo igĩhotomio Raila wakirĩte no mũno nginya mũtaratara wa devolution. Rĩu Raila nĩ aronekana mũrũgamo wake wa kabere na mũrũgamo rĩu ũcenjetie. Raila kuma geithio na ingĩra thirikari nene nyũrĩrwo thirikari maũndũ magĩcenjia, ona rwario rwake rũgĩcenjia, mwĩkĩre wa maũndũ ũgĩcenjia, ona maũndũ marĩa atetagĩra rĩu ona magĩthiĩ ũru Raila ndarenda kwaria. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na reke nyambĩrĩrie na ndeto tore iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Bũrũri wĩ thĩna-inĩ mũnene wa thirĩ nĩguo ngathĩti ĩno ĩroiga, na tũrakomba na tũgakomba na ikĩro iria ciĩtagwo cia kũmakania. Gũtirĩ thirikari ĩrĩa yakomba mbeca nyingĩ na gũkomba na ihenya ta thirikari ya President William Ruto. Kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto oire wathani akoretwo agĩkomba ciringi mirioni 2.29 oro ndagĩka. Arakomba ciringi mirioni 137 na nuthu o ithaa. Nĩ kuga atĩ President William Ruto oro mũthenya arakomba ciringi bilioni 3.3 o mũthenya, 3.3 billion. President William Ruto arathiĩ kũnina mĩaka 3 wabici-inĩ na tayari rĩu nĩ arĩkĩtie gũkomba ciringi ikĩrĩte trilioni 3.5. Ũyũ nĩ ũndũ ũmakĩtie nginya arĩa metagwo ataaramu arĩa metagwo economists arĩa maroria kana no tũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona economists makinyĩte handũ makoria mbeca ici ciothe irathiĩ kũ tondũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩene ũroneka. Thirikari nĩ gũkomba ĩkombete na ĩgakomba na ikĩro cia kũmakania, no warora kũrĩa macinani gũtirĩ kĩũndũ gĩkĩene kĩngĩrwo atĩ nĩ kĩrekĩka. Tayari thirĩ wa bũrũri rĩu kũratuĩka nĩ ũrũgĩte ciringi trilioni 12. Na gĩkĩ nĩkĩo kĩriga kĩnene. Akenya makĩgũthwo magoti maritũ, meragwo magũthwo magoti maya maritũ ũguo nĩgetha tũtigithie ũkombi wa mathirĩ. President William Ruto nĩ oigaga atĩ maũndũ ma mathirĩ nĩ megũtũikia irima-inĩ na nĩ oigaga atĩ no nginya magoti makorwo makĩgathĩkwo nĩgetha tũtigithie ũhoro wa ngombo. No rĩu no tũrakomba na tũgakomba ũru mũno gũkĩra ũrĩa kwanakombwo hau gabere. Na rĩu ona tũgĩthiĩ na mbere na gũkomba na njĩra teno ndatarĩria magoti marĩa Akenya meragwo atĩ maragũthwo
nigetha tutigithie maundu ma ngombo magoti maya no marathie na mbere na gutocwo nikio andu marakinya handu makoria mbeca ici ciothe ikoretwo igithie ko gutire president wanaigirira Kenya magoti kuma hindi ya twagire wiyathi ta President William Ruto magoti riu mahuritwo maite na turahurwo ginya magoti mu Kenya atari akirogwa geciria ati kana no akorwo akihurwo magoti ta macio no turahurwo ginya magoti ati nigetha thirikari ihote gwaka nyumba mwaka uyu wa kibeca ugithira President William Ruto egwikorwo akombete ciringi ingi kana ciringi iria gukorwo akombete ni gukorwo irugite ciringi trilioni 3.4 tukombete ginya riu tugakinya handu tugakomba tuhuthirite magoti ma Kenya maria magoti makariho ni ya Kenya magacoka kuhuthika ta collateral ta igoti ria maguta rira ritagwo ria road maintenance levy tayari igoti ri nirihuthiritwo ta collateral tugithie gukomba mathire maya mere uguo tukombete ginya tugakinya handu tukahuthira magoti maria Kenya makari hathi kutuguka makahuthirwo tari collateral oho Ngathìti ni roigane tuheanite bodi ya ciringi bilioni 45 ici ni mbeca iria ciakombirwo ni undu wa waki wa stadium itagwo Talanta Stadium Dede Nyoro MP wa kuria Kiharu ni aragwetete ndeto na muthenya wa ira akoigane ma President William Ruto akombete makiria ma ciringi trilioni 3.5 miaka-ini 3 nicio twiga arakomba ciringi bilioni 3.3 oro muthenya ono muthi no gugukombo ciringi 3.3 billion ataramu wa maundu maya ma kibeca nikio magegete muno ona ataramu magakinya handu morio ciuria matiramenya wega ni nako tondu matirahota gwetha kana kuona ciugo cia gutariria maundu maria marathie na mbere bururi wa Kenya tondu gukomba ni turakomba kai gutari rucio na turakomba na ikomba rihana tarire ihanyuka ni ta gutengerio tutengeretio tukombete ginya tukamakia aria matukombagira mbeca yenyewe ni urona mundu agakomba ginya we ona mukombera ugakinya handu ugakorwo riu no ambiriria kuinaina magoti ni maya a Kenya na matinahota kuhihia a Kenya maigirirwo magoti a Kenya no gukaya marakaya ni undu wore maundu mathire na mbere na kuritoha a Kenya korwo maraigwa marariha magoti maya no thire ningi ndurage kombo hihi andu ni magira kinya handu magagitaukwo ni kigeke kirathie na mbere no ri wa Kenya matinataukwo tondu marariha magoti maya mothe kiundu kiratuma ati a Kenya aigio na makare mone gwika maundu maria mekaga no mwe no yugi wathikiriria ngombo ni irakombo ta gutari rucio angikorwo kwina thirikari ifati gukorwo igika maundu ma kugegania ni thirikari ya President William Ruto ino ni thirikari ifati gukorwo ina mbeca nyingi muno cia gwika maundu tondu ina magoti maya mothe ndagweta magoti matari makorwo kuo bururi-ini wa Kenya magoti maria Kenya maigirirwo tari murigo wangu magoti mathinitie mu Kenya biu muthukumi tha icio go no gukaya gutire kindu gikiene arainukia na thirikari ningi no irathi na mbere na gukomba mbeca ni kiondo igagiko gwi thirikari ifati gukorwo ina mbeca nyingi na thirikari ifati gukorwo igika maundu ma magegania ni thirikari ya President William Ruto no kira makania riu ni ati gutire undu wiho munene uroneka urekwo ni thirikari Ngathìti ni uroiga gutire na tangible project gutire kindu ona kimwe ungiorota uge ati ni kirekwo ati uge ni ho mbeca iria ciothe irakombo na iria Kenya marariha magoti uge ati ni ho mbeca irarorio mwena uyu ungi ginya pending bills itirariho ndetoriga ati thirikari ina pending bills cia ciringi makiria ma bilioni 524.8 mbeca ireka atia kana mbeca irathieko mutaramu wa maundu maya ma kiuchumi uretwo Patrick Muinde ni aroiga uria President William Ruto oigite agika campaign maundu macio matiari mama President William Ruto agika campaign ni okagirira maundu maya ma ngombo muno na muno kiri okagirira ne ngombo cia China ona ni igaga President wa kabere Uhuru Kenyatta ati arakomba gutari na umenyereri kana hihi arakomba gutari na kihariro na koiga ati we agigaikarira gite gia utongoria bururi ni agatigithia maundu maya ma ngombo ona igira agitigithia maundu ma ngombo kana kione gutigithia maundu ma ngombo President William Ruto ni acokire gutigithia thairira uririkane President Uhuru Kenyatta akiuma ni kwari na thairira cia maguta na nicio cia tumite maguta bei ikorode kwabatira muno no President William Ruto ni okiria kiheria thairira icio ciothe na kiheana ohoro uyu wa kuga ati bururi ni ufati gukorwo gikara kuringana na mapato maguo akiuga thairira ne murigo thirikari itangihota gutitika kana itangithi na mbere na gukua no Ngathìti na gacoke koria niki gwathire tha icio gutire thairira magoti me iguru maria marahinya mu Kenya ngombo nacio ni waici ni ithiete na mbere na kwiha nikio mwindi aroiga meri ria President William Ruto aritie hindi ria athuragwo hindi ria igagati ni agatigithia maundu megie ngombo maya mothe ni maroneka yari menyonyo ya gisiasa a Kenya makoretwo makigwo uria thirikari iraitanga mbeca anga nikio mbeca itaroneka igika maundu na mbeca iraitangwo na maundu maria mangioneka matari mabata muhiu report ya control wa budget ya mwaka muthiru wa kibeca nironanitie ati State House ihuthirite makiria ma ciringi bilioni 4 na thabari na ni thabari iria ironeka ti thabari cia bata no tarora
maundu ma thabari ma State House mahetwo ciringi 2.3 billion mahetwo billion 2.3 no thabari igathio ikaingiha nginyagia igakira budget ino yaheanitwo ni ndagweta ati thabari ciothe ciagairwo ciringi billion 2.3 kuria State House no thabari ciathirwo mbeca iria ciheanirwo cia budget igicoka gutuika ni ciathira no thabari ona mbeca ithirite cia thabari igithie na mbere na guthio nginyagia riu maundu megi thabari magitambirira nginyagia thabari igicoka gutuika ni ciahuthira ciringi billion 4 iyo ni thabari iri nyika China madathi ni turaiguire ati irahuthira makiria ma ciringi milioni 17 oro muthenya na o weekend ni turona ati makuite mbeca na makunia me menyonyo-ini ino ni menyonyo ira koretwo magita economic empowerment mbeca igithie na mbere na guitangwo na njira teno Akenya mathi thibitari gutire na utungata kundu kuingi gutire dawa gutire utungata na ciana ciao ni nyingate thukuru tondu nginyagia mbeca cia capitation ite iratumwo ni thirikari uririkane thirikari ino irathie na mbere na ngombo ici ciothe thirikari irathie na mbere na kugathikira Kenya magoti macio datariria noyo thirikari irokite kwira aciari ati memenye uria megwika tondu githomo giria gikoretwo gikiheanwo ni thirikari giavuli ati githomo ni giatuika murigo thirikari irokite kwira aciari ati githomo ni murigo etangihota gukua no cai mbeca ni ironeka cia kunyuo ciringi milioni 17 oro muthenya na mbeca cia guthio thavari ni waicio ni ndagweta ciaheanirwo kuria State House ciringi bilioni 2.3 no thavari ikiingiha muno thavari cia State House ikahuthira makiria ma ciringi bilioni 4 mwidi aroiga ati Kenya haha magoti ni guthakwo mathakirwo karata President William Ruto akiongerera magoti eraga Kenya metekire gukorwo makigirirwo mirigo ya magoti na neraga Kenya menyitie muthiuri nigetha turihe mathire nigetha tutigithie maundu maya ma ngombo na Kenya makimwitikia Kenya magikiugo na gikonetwo kuhinywo ni magoti agikonetwo gutigithia maundu ma ngombo nigetha bururi ugicoke gutuika ni ukwiruta irimaini Kenya magigitikira ruo ruru rwa magoti no kioneru muthenya wa umuthi magoti ni mo maya Kenya no marathie na mbere na gukuithio magoti maria magathikeirwo na ngombo iria ciritwo ati ni gutigithio ngombo ici ni kuongerereka ciongererekete na igacoka ikongerereka na gikiro kinene gia kumakania mwinde akahiana muhiano ungi mwaka uyu turi wa kibeca maundu ma uthii wa nambere maundu ma development maigirwo ciringi bilioni 721 no na tuigite maundu maya ma development ati mekuhuthira ciringi bilioni 721 ne tubangite gukorwo tugikomba ciringi trilioni 1 koguo mwaka uyu wa kibeca tubangite gukorwo tugicoka thoko-ini ya ngombo nigetha tukombe ciringi trilioni 1 ne kuga ati mbeca imwe tubangite gukomba ne mbeca cia kiregete consumption ne ta mbeca cia kuria no ne kuga ne mbeca cia gwika maundu maria matagirwo ne maundu ma maendeleo ti maundu magirwo ati ni maundu magwitwarithia na mbere consumption ni kuga ni mbeca cia mahuthiro mangi maundu matari magwitwarithia na mbere ndindi Nyoro akiaria kure mwena wa Nyeri County ni aramaketio ni maundu maya ma ngombo ici cia giburu ni aroiga Kenya ni twaneka maundu gutari na ngombo ta ici ironeka igekombo ni thirikari ya President William Ruto Moi wa Kibaki muhiano ni akire maundu manene na hindi yo Moi wa Kibaki akombire 1.2 trillion shillings akombire mbeca icio kahindi-ini ka miaka 10 mbeca ici Kibaki akombire miaka 10 nicio President William Ruto arakomba na mwaka umwe wa ngombo wa President William Ruto ne miaka 10 ya ngombo ya Moi wa Kibaki no maundu maria Moi wa Kibaki ekire ona gatata kamwe gutiri kindu kironekana kireko ni thirikari ino ya President William Ruto no kimako kingi kiri haha gaka ni kaundu ndindi aragwetete ndindi ni aroigite ati tugitara thiri uyu urakombwo ngombo ta cia Talanta Stadium itirataranerio koguo thiri ucio wa Talanta Stadium icio ngogwetete makiria ma ciringi bilioni 45 ucio ni thiri wi kando ni kuga mathiri ma kibururi ona ni makiru haha turathie na mbere na kugweta President William Ruto akioya wathani thire wari ciringi trilioni 8.6 uguo nake President Uhuru Kenyatta akombete ciringi ta trilioni 7 kahindi-ini ka miaka 10 William Ruto miaka-ini 3 akombete nuthu ya mbeca iria Uhuru Kenyatta akombete miaka 10 William Ruto agithie na mbere na ikomba tariri agikorwo akombete makiria ma ciringi trilioni 11 na nuthu kahindi-ini gake ka miaka 10 iyo ni double ya mbeca iria ciakombetwo ni Uhuru Kenyatta miaka-ini yake 10 Uhuru Kenyatta akomba mbeca ciake icio ndagweta ta trilioni 7 ni cionekaga kuria irathie tondu mbeca ici ni cionekete igiaka mabarabara maingi Uhuru Kenyatta ni onekete agitwarithia na mbere mubango wa utabia wa thimetagwo wa last mile akirehera Kenya thairira cia maguta akiuma maguta litemo yo imaga ciringi 159 ni undu wa thairira agathikite na ni kwari nginya thairira cia school fees ni kwari na mubango wa waki wa damu na hindi yo no gwo twakombire mbeca tugikorwo tugiaka reri ya SGR iria yumite kuria mwena wa
Mombatha igatamburuka nginya kuria Naivasha uguo ona thiri uyu wi muingi wa Uhuru Kenyatta mbeca ni cionekaga kuria irathi mbeca ni cionekaga kuria ireka thaa icio gutire na project ta SGR gutire na project mundu angihota kuorota thaa irira iria ciariho cia vetro na cia school fees ni cieheririo mbeca cia githomo kurerwo gutire pending bills itirarihwo no ririkana hindi ya Uhuru Kenyatta ni kwari na mathina ta ma COVID-19 ni kwari na ng'aragu mathina macio gutikoretwo kwinamo na ningi gutikoretwo na project ne igikirwo ati hana ta SGR nikio ndindi nyorwa roria ciringi trilioni 1.2 iria turakomba oro mwaka mbeca ici irathie ko reke ndigithie hanini tu nigetha ngicoka tuthie na mbere na kumurika maria me ngathĩti-inĩ ĩno ni turacokereria tugithathaura magathĩti aya tugathie na mbere na kumurika maria me ngathĩti iria ndirarora ni ngathĩti ya The Standard kwina ithagatha gũgũgĩtuĩka atĩ yuthi magana arĩa monekanĩte kũrĩa State House hĩndĩ ya mũbango ũyũ wĩtagwo wa empowerment nĩ kũratuĩka atĩ yuthi acio nĩ gũbangwo mabangirwo atĩ maũndũ marĩa merĩirwo matirĩ mahota gũtuĩka atĩ nĩ mamakinyĩire nĩ ũkũririkana tũkĩo nĩ ũndũ thimagana na tũkerwo atĩ yuthi nĩ mekũhe ũndũ ici ngathĩti ĩno roiga atĩ kana ndeto cia kwĩhokeka iroiga atĩ maya maũndũ matirĩ mahinga nĩ tayari mĩnyonyo gũtirĩ mũyuthi atĩ ũrĩ wona nduthi hena rũgano rũraheanwo rwa Dickens Odhiambo ũyũ nĩ mũyuthi wĩikaraga kũndũ gwĩtagwo Savannah area gũkũ Nairobi nĩ ũmwe wa arĩa mathiĩte State House hĩndĩ ya mũbango ũyũ wa empowerment nĩ ũmwe wa arĩa merĩtwo atĩ nĩ megũgĩkorwo makĩheo nduthi nĩgetha meyake na marutaga wĩra nayo Odhiambo aroiga atĩ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndakĩrĩ ona nduthi ĩno na nĩ arona nduthi ĩno ti kĩũndũ kĩarĩ kĩama nĩ arona nĩ kĩũndũ gĩa gũbangwo Odhiambo aroiga athiĩte State House ta mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩao kĩrĩa gĩkoragwo gĩa akui a nduthi gĩkundi gĩtagwo Jitole Association nĩ acokire kũhũrwo mbica anyitĩrĩire nduthi ĩragwo nĩ yake na rĩtwa rĩake kũratuĩka atĩ nĩ rĩandĩkĩtwo na nĩonaga maũndũ mothe nĩ magĩrĩire na mbica ciarĩkio nĩ erirwo we abothie kana nĩguo merirwo abai mũthie nĩ mũgacoka gũtuĩka nĩ mũgũkinya handũ mwĩtĩrwo nduthi ona mũthenya wa ũmũthĩ nduthi ici matirĩ metirwo Odhiambo aroiga atĩ nĩ ageretie kũrũmĩrĩra nduthi yake akageria kũũria nduthi gwathire atĩ ndarĩ amĩona agakora nĩ tohoro ũcio wathirire tondũ hĩndĩ ciothe ũria maũndũ maya arakora mĩrango yothe nĩ ĩhingĩtwo angamendagwo tu o mahũrwo mbica nduthi icoke gũtuĩka nĩ ciacokio Odhiambo nĩ aroiga atĩ nĩ akenete mũno hĩndĩ ĩrĩa aiguire nĩ megũtwarwo State House nĩonaga gũkũ nĩ kwa iroto ciake igũcoka gũtuĩka nĩ ciahingĩra aroiga atĩ moirwo na gũtwarwo nĩgetha matwarwo State House moirwo thaa kenda ruoro rũgĩtema na agĩkinya akorire rĩtwa rĩake nĩ rĩandĩkĩtwo akinyire agĩkora rĩtwa rĩake rĩ list-inĩ ya andũ arĩa megũgĩkorwo makĩgunĩka na nduthi agĩkena mũno hĩndĩ ĩrĩa acokire kuona nĩ manduthi nĩ ciarĩkĩtie gũkinya kũrĩa thingira-inĩ wa iregi na kwanja hĩndĩ ĩrĩa erirwo rũgama na nduthi yaku nĩgetha ũhũrwo mbica akĩona kĩroto gĩake rĩu nĩ hĩndĩ gĩakinyanĩra akĩona kĩroto gĩake nĩ gĩakiuma no nĩ acokire kũinũka ekonotete tondũ ainũkire atarĩ na nduthi ona gũtuĩka hĩndĩ ĩyo ainũkaga no ainũkĩte arĩ na kĩrĩgĩrĩro ainũkĩte arĩ na mwĩhoko merĩtwo mainũke na hĩndĩ ĩyo makĩinũka merĩtwo nduthi nĩ igũkorwo igĩcokio gwa kambuni atĩ nĩgetha ciandĩkithio merĩtwo nduthi icio ciarĩ njerũ mũno itiarĩ registered atĩ ciacokagio gwa kambuni nĩgetha ciĩkithio registration na Odhiambo nĩ aroiga atĩ nĩ mangĩakĩnengerire nduthi nĩgetha gĩkundi kĩrĩa ndũgamĩrĩire gĩkĩone nduthi ĩno nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ gĩkundi gĩkĩ gĩtirĩ kĩona nduthi no nĩ aroiga atĩ kuma hithũrania atĩ matirĩ maneo nduthi aroiga maũndũ maingĩ nĩ mekĩkĩte ndaroiga nĩ maũndũ marĩkũ mekĩkĩte no nginyagia nĩ maũndũ ma kũmwĩkĩra guoya tondũ nĩ aroiga rĩu ona nduthi ĩno ndikũmĩenda tondũ nĩ ndĩretigĩra gũkorwo ngĩnengerwo nduthi ĩno no ĩkorwo nginya ĩkĩrĩtwo tiraka aroiga rĩu ona ndanengerwo nduthi ĩno ndikũmĩoya na ndikũmĩenda no gwĩkorwo maũndũ marĩa mekĩkĩte maya aroiga nĩ mekĩkĩte nĩ maũndũ ma kũmuoyohia no nĩ aroiga atĩ yuthi arĩa makoragwo kũrĩa Jakaranda nĩ makoretwo makĩhũthĩrwo ũru mũno nĩ ateti atĩ yuthi no mahũthagĩrwo nĩgetha ateti makorwo makĩaka no kĩrĩa makoragwo makĩrĩrwo nĩ kĩndũ kĩa maheni rĩu yuthi nĩ maroiga ona matirĩ na bata na nduthi cia kũheo tondũ matingĩgũrĩrwo nduthi marĩ yothe maroiga nduthi nyihĩrio magoti nĩ megũkomba megũrĩre nduthi ciao gũkĩra gũkorwo menjera rũhĩ na kana kũhũthagĩrwo nĩ ateti no haha rĩu nĩho hena kĩũndũ kĩana kĩbunga macho yuthi aya magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ matirĩ mona nduthi State House kũroirwo atĩ kana ndũmĩrĩri ya kuma State House ĩroiga nduthi nĩ cianeanirwo atĩ no horo ũcio ũgĩthira mwaria wa State House aroiga nduthi cianeanirwo tene yuthi maroiga matirĩ maciona State House maroiga ai rĩu twaneanire nduthi no horo ũcio ũgĩthira rĩu nĩ kũrakĩringa nduthi ici cianeirwo State House maroiga nduthi icio cianeanirwo ona ciĩ wĩra ndamathukumĩte mũno ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ gavana wa Naikuru Susan Kĩhika kiumia gĩthiru nĩ arahũngĩtwo mahũri nĩ mbunge ya Senate nĩ ũndũ wa marĩhi matarĩ na kana marĩhi mena nganja maya nĩ marĩhi marĩa marĩ ma ciringi mirioni 22 kũrĩ kambuni private ĩno nĩ kambuni yonekaga nĩ ĩrĩhĩtwo na nĩ kambuni ya kĩwakiri kana kambuni ya kĩwatho no na thikũ itathiĩte mũno abithaa angĩana na wabici yake nĩ metĩtwo nĩ kamĩtĩ ya EACC gũkorwo magĩcokia o ciũria ta ici cia marĩhi marĩa makoretwo mena nganja na abithaa aya metĩtwo kuma mũthenya wa ũmũthĩ magakorwo
gukorwo makirikia kuhungwo mahuri muthenya wa gatatu. Mbeca ici iratuika ciarihitwo kambuni ino ya watho ona mbeca ici itahetũkĩtio ni executive committee ya kaunti ya Naikuru. Na riu ona ni kuraria uria kambuni ino ya watho yacokete gukorwo ati ni yamurwo nigetha heane utungata kuri kaunti ino ya Naikuru. Gavana Kihika ciuria nyingi hindi iyo ari mbere ya Senate naremirwo ni gucokia na nionekire agitondoira kana kuremwo ni gucokia ciuria akoneka mundu tari na meharĩrĩria mega mundu wariaga ciugo ciake. Nirio kamiti ino ya Senate yoigire ndeto ino riu no ikorirwo ikirũmbũiyo ni kamiti ya kũhũrana ciĩko cia ngukumio kamiti ya IECC. Uthuthuria makiria na wonanĩtie ati Nakuru County ĩrĩ na kaunti 28 cia bengi na gũkagĩa kĩriga gĩa ciringi mirioni 339 na nuthu. Warorithania mbeca iria hasa cirĩ ya kaunti ciragweta 28 wacoka wathiĩ mabuku-inĩ balance ya mabuku nĩ kũratuĩka ciringi mirioni 339 na nuthu. Nĩ ta harĩ na discrepancy, mbeca ici itironekana wega. Warora akaunti mbeca iria ciho na warora maũndũ marĩa mabuku-inĩ mbeca ici itironeka wega kũrĩa irĩ. Thabarĩ kũrĩa mwena wa Naikuru imeretie makiria ma ciringi milioni 20 na kuruaga maundu ni moru biũ tondu he ciringi ingĩ nacio milioni gũkĩra na ithondekire na training no gũtirĩ iratathi ona rĩmwe gũtirĩ document ona ĩmwe ĩronania atĩ nĩ mbeca ici nĩ ciahũthĩkire na maũndũ maya ma training. Oho hena ciringi milioni 159 gũkerwo atĩ nĩ cia mĩcara ya aruti a wĩra no ningĩ gũkagĩa kĩriga kĩnene mũno ĩno tondu nĩ kũratuĩka ti mĩcara ĩrĩ thĩinĩ wa payroll ĩrĩa official. Acio angĩ mararĩhwo mĩcara matoĩkaine tondu matirĩ thĩinĩ wa payroll official nĩa na hatũrari ũhoro wa ciringi milioni 159 mathirĩ marĩa metagwo pending bills na kũratuĩka atĩ mathirĩ nĩ ma ciringi bilioni 2 o nĩ kũrerwo atĩ kwĩna ciringi milioni 6.8 atĩ ciagũrĩire ngari mataĩri wacoka gũkoneka hena ciringi milioni 21 atĩ ici ciarĩ cia maintenance na ndeto ici kũratuĩka ciageria gũkinyĩrwo itirahota gũtarĩkĩra kana itirahota gũtaũkĩka. Nĩkĩo kamĩtĩ ya kũhũrana ciĩko cia ngukumio kamĩtĩ ya IECC ĩracokire gũka ĩrĩgĩrĩra maũndũ maya mothe. Kamĩtĩ ya Senate yathikĩrĩria cira ũyũ wa Naikuru ĩroigire kiugo kĩmwe ĩroiga shocking atĩ maya nĩ maũndũ ma kũmakania mũno na maũndũ ma gũgũtwanda gĩũka kũrĩkia na mathaa nĩ mathira. Ngathĩti ya Daily Nation nĩgũkoretwo ndahutĩrĩria ngathĩti ya Daily Nation. President William Ruto nĩ aracemanĩtie na anene a borithi akĩenda kweheria ngucanio iria ikoretwo ho gatagatĩ ka Inspector General wa borithi na kamĩtĩ ya ũtungata wa borithi. Kũratuĩka ona ti mũcemanio ũmwe gwĩtanĩtwo mĩcemanio na kũratuĩka atĩ mũcemanio wa mũthenya wa Friday wathiĩte nginya makĩria ma thaa thita cia ũtukũ. Mũcemanio wa mbere wa Friday warĩ kũrĩa Thigrai-inĩ wa Irigi mwena wa Mombatha na nĩ wathiĩtwo nĩ IG wa borithi Douglas Kanja na deputy wake wetagwo Eliud Nangat. Acio erĩ nĩ mathiĩte mũcemanio ũcio no nĩ kũratuĩka atĩ mĩcemanio ĩno yothe nĩ yacokire kuoneka ndĩrĩ na umithio kana ndĩarĩ na njĩra. Nĩ yagire njĩra ya maũndũ maya ũrĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ megũtuithanio. Thutha wa mũcemanio ũcio nĩ gwacokire gwĩkwo mũcemanio ũngĩ wa kamĩtĩ yothe rĩu ĩno ndagweta NPSC, kamĩtĩ ĩno ya ũtungata wa borithi. Rĩu nĩ gũthondeketwo technical committee, nĩ gũthondeketwo kamĩtĩ ya kũmũrĩka ndeto iria ciothe ina ngucanio tondũ ngucanio ũcio kũratuĩka nĩ ciĩrũgamĩtie mĩhang'o ya wandĩkithia wa kũrutu. Borithi nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩandĩkwo mararĩ mandĩkwo kiumia gĩkĩ no ndeto ĩyo yothe nĩ yambĩte kũrũgamio nĩ ngucanio ici. Ngĩrĩkia na ngathĩti kengũhutire rũgano rwĩ haha. Rĩu ndeto nĩ ĩroiga atĩ Uhuru Kenyatta nĩ areciria kũnengerana kĩama kĩa Jubilee kũrĩ Fred Matiang'i mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Kana tuge Uhuru Kenyatta nĩ areciria kũnengera Matiang'i ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Uhuru nĩ aharĩrĩirie mũcemanio mũnene wa delegates a Jubilee, nĩ mũcemanio ũgekorwo wĩ wa mweri 26 mweri ũyũ na nĩ kũratuĩka hĩndĩ ĩyo ndeto ya gũtua Matiang'i party leader kĩama-inĩ kĩa Jubilee ndeto ĩyo nĩ ĩgatemanio. O nĩ kũratuĩka atĩ Jubilee hĩndĩ ĩyo nĩ ĩgatangatha nĩ yeheria mũngano-inĩ wa Azimio. Oririkane gwĩ ciama ingĩ ciaheretie mũngano-inĩ wa Azimio ta kĩama kĩa Martha Karua kĩrĩa gĩtagwo PLP mbere gĩtagwo na Kenya DAP-K. Onayo nĩ yugĩte kana nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa kwĩheria mũngano-inĩ wa Azimio. Jubilee nĩ kũratuĩka ĩna mũbango wa gũthondeka mũngano mwerũ macio na mangĩ maingĩ. Nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Rwĩmbo rwĩtagwo gĩkeno kĩa igũrũ niĩ nĩ ndĩriragĩria akera etĩkia maikare wega. Maya nĩ mahinda marĩa marathĩtwo na by the way mwenjerere ikare wega mũno Ngai-inĩ mahinda marĩa marathĩtwo nĩ wa maya. Nĩ kwerĩtwo atĩ mahinda ma kĩrigĩrĩrio mahinda ma mũthia gũgakorwo na andũ eyendia andũ mendete mbia na rĩu nĩ ũkũrona andũ ũrĩa mahana andũ gũthũkĩte mũno. Nĩ gwatuĩka nĩ ũkaigua mbugĩrĩrio cia mbara ũngĩthikĩrĩria kũndũ guothe nginya Facebook no mbara amĩciĩ no mbara cia etĩkia matarĩ etĩkia mbara kũingĩha nĩ na no tũiguĩte ũhoro wa maũndũ ta ithingithia. Afghanistan by the way kwĩna gĩthingithia kĩũragĩte andũ makĩria ma 1,000 rĩu na maũndũ mangĩ ta macio. Mĩrimũ ĩtarĩ ndawa ĩrĩtu ĩno tũraria ũhoro wayo. Mĩrimũ ĩno yothe ihũrĩte gũkũ na atĩ mahinda macio mweri nĩ ũgatuĩka thakame
no kaona ego ira kwenda mweri wa thakame urega kuga ni kuguranirio ni hindi science ni signs of the times ni urawonia mweri aja ego agikoma thinacara ri marugite 625 ni onire ndirawonire aya reke turetekia ni gwikararia ni kire ne wakinjira no he mundu uhurire thakame kindu thainya atiuma ni wetwa ngatho inyanga ni ukwehera no menye uronagwo ni mundu wothe utari mwitikia ai mundu wothe kau andu agacie ni mundu wothe utaikarite ega ngai-ini ai we na no urahurehete to ti mwihia mwihia ndangihota mundu wothe utaikarite ega ngai-ini ri na gathoni ndirakigua ni maratumanire na wangũnjiri gathoni ni awonire mundu ni aite ndundu ayoria kiuria gathoni na mbica nginya ũgĩbuĩria rĩu itarĩa muoyo gathoni tutagie na gatonye we kinya hĩndĩ ya rapture no gũgũgathiĩ andũ erĩ magakorwo me hamwe igue mwe nĩ athiĩ ũcio ũngĩ nĩ atigwo ruta haha nĩ ningĩ of course gũtirĩ kũndũ athiĩ atirenda mũndũ ũkũnogia roho mũndũ gũkuĩka Ngai akoya andũ ake arĩega no hau heragwo atĩ guoko-inĩ kũrĩa gwa ithe akĩrĩ ithe wa mwenjerere nĩ ithe witũ nĩguo nĩ baba witũ nĩguo akambia tũmũndũ tũrĩa tũhũthũ baba witũ wa matu-inĩ koguo anyway ningĩ kũrarigana na harĩa mũrĩ ta rĩu niĩ haha no wanguire niĩ mũndũ gũtheca tairo chap tuthiĩte anyway Ngai arokũrathima na kũhe kiumia kĩega rĩu nĩrĩo ihoya ritũ karibu ni getoka Gatonye wa Pogwe man yes na coconut jamba karau na ngere mwenjerere kadi nira kwagĩrĩire nirajagĩrĩire ikiri ni agenia muno no aceranga yes na hurukite gora ndino actually no manyumba ndũraima na ndahorete no yakũhorera rĩu na wendo na ngũthi cio na junior to ndina kamwe o kanini rĩu no kainĩire kau no gĩkaganĩre ng'ano ndakaboa muno gakoma ni rĩkarĩ nene harĩ gatuĩka rĩu we nĩwe karĩheaga ng'ano rĩu thaa ici mũhe kahĩra gakinya no gakũheaga gakũheaga nayo ona ũguo aracũnga rĩu nayo gacũnga okay rĩu ndĩ online karaiko aka nĩgekwenda kanyihanyihio ndiũ kana nĩ thirikari kana nĩ kanitha Kariko master heka ũndũ arandĩkĩte arandĩkaga statement aroria atĩrĩrĩ Adamu akĩũmbwo arĩ mĩaka igana kaũndũ kĩega Adamu akĩũmbirwo mũgima rĩu tondũ ndĩreyũria mũno ndauga nĩ tondũ ombirwo ngenge ndũĩ ona kũmba kĩhĩ kĩa mĩaka kenda na ndoro nĩ ithatũ Adamu akĩũmbwo arĩ mũgima arĩ mũgima ũcio nĩ mũndũ wa mbere gũciarwo kada ndoro atĩ ivuo karĩ tarokire atĩ kandero nĩ amboe kandoro ĩno rĩu atĩ ivuo karĩ atĩ Adamu amwĩra ona ũrakorire ndoma Pero ya llegué que no le ndondorete como tonda que va ndo agora ya anda digo que nunca te ano de uria ndo na mathomete Bible muno Adamu akigoka Kobwo ekari nigetha oige ni arenda mwana dada ri aikarite thiku cigana baithe akaigua riu ndoro ni ndezi ya boy ekire na thiku yake na nginya guikara hamwe ndui ndenda kuma nja na kaurĩrwo tondore ngikwara omboke rũkũngũ eciria anyway